Ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu turakora Paul Gaitho ithe wa ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 7 na 3 iria ciakorirwo ikuĩte nyũmba-inĩ yao itũũra-inĩ rĩa Thamanda Kerwa Gĩkũyũ okĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria. Niĩ kĩndũ mathaa ma thaa 4 cia ũtukũ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ thaa 4 na ndagĩka 2 nĩ mayanko nĩ wahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũtumia wakwa nĩ athiĩ gwake na akĩnjũria nĩ atĩa gwathiĩ, ngĩmwĩra niĩ ona ndĩ wĩra-inĩ, akĩnjũria ndĩkũ, ngĩmwĩra niĩ ona ndĩ wĩra-inĩ. Thutha wa ndagĩka 3 nĩguo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ciana atĩ anga nĩ cia hijackwo. Gaitho agĩtarĩria ũrĩa amũkĩrire riboti ya gĩkuũ gĩa ciana ciake ugĩte kwa ibinda rĩa mĩaka 4 ĩrĩa maikarĩte na mũtumia wake matirĩ makorwo na ngucanio na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ecũranie mwĩki gĩko gĩkĩ itanya rĩake. Twathi nyũmba nĩguo twathire gwetha ciana nja na thĩinĩ, tũkĩambia gũcietha nja na thĩinĩ nĩho twakorire ciana ciĩ mbafu ciũragĩtwo. Mama wa Gaitho Ngũgĩ wa Mbũrũ ũrĩa amũkĩrire riboti ya kuga atĩ ciana nĩ ciũrĩte ugĩte mũtumia wa Gaitho okire gwake mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ akĩmwĩra ciana ciake nĩ nyitĩtwo mĩgwate na bau akĩbũrĩra Gaitho thimũ na marĩ mĩbango-inĩ ya kwetha ciana njĩra-inĩ makĩra na mathiĩ mũciĩ gwa Gaitho kũrĩa makorire ciana ciobetwo na igĩikio ndoo-inĩ cia maĩ babu-inĩ. Thutha wa ndagĩka ta 5 nĩguo nduthi rĩu ciokire, rĩu nĩ ithe wa twana kĩ na arata nĩguo twakĩingĩrire kũrĩa nyũmba tũgĩkorera gũkĩhĩgĩcanĩte. OCPD wa Gĩkũyũ Catherine Ngera augĩte thutha wa borithi gwĩkinya mũciĩ-inĩ ũcio na kũra ngĩciũria kũringana na ũira ũrĩa monganirie ciara ciothe irorota nyina wa ciana ici ona gũtuĩka nĩ agakinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ magĩtanya kũboya igoti ibinda nĩguo mathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria. So far tunaweza sema we are doing well, na kulingana na ile statement zimeandikwa na hata sisi kulingana na vile tuliangalia vidole zote zinaelekezwa kwa mama. Na kesho nafikiri atapelekwa kotini ndio tupate nafasi ya kukaa na yeye tuanze kufanya uchunguzi, kwa vile still postmortem inaweza kutusaidia na inaweza kutuambia kama watoto kuna kitu walikuwa wamepewa kitu mbaya, kwa vile pale hiyo kijana mkubwa alikuwa ameanguka kuna substances zilikuwa zimetokea hapo, lakini zilikuwa zimefagiliwa na maji. Itũũra-inĩ rĩa Thamanda Kerwa nyũmba ĩno kũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩraikaraga, mbica ici iria ciana ici irathomaga irio rũthingo-inĩ, nyũmba ĩrĩa yonekete ĩtarĩ na muoyo kuona ciana iria iramĩkĩraga ũrugarĩ nĩ ikuĩte. Njũĩ mũndũ secretive, mũndũ ũraikaraga wiki na ũguo mũndũ ũtangĩramenyire maũndũ make tondũ tarĩ wiki ĩyo akoretwo acoka kuma thigũkũ mweri 26 na araikarire nyũmba ngĩkamuona tondũ ndamuonaga Wednesday. Koguo no ũremwo nĩ kũmenya mũndũ ũrĩa eciragia na ũrĩa maũndũ make angĩka angĩkorwo nĩ arahingĩra maũndũ make. Kilomita 1 kuma mũciĩ ũyũ gũkũ nĩ kũrĩa Gaitho aumĩte turakora hema ĩno ya mbeto andũ ma itũũra marĩ mĩbango-inĩ ya kũbarĩria mathiko. Wĩra ũcio nĩguo ũrĩ na nĩkĩo wona atumia itũũra rĩrĩ nĩ meho, arĩa wona harĩa nĩ familia ya mũciĩ ũyũ, koguo nĩ tũkũnyitanĩra nao na tũtige nĩ twahurũkia twana tũu, o tiga no twende mũno thirikari ĩtwĩkĩre uchunguzi tumenye hasa kĩini gĩa gĩkuũ gĩa ciana icio. Nĩguo twetereire. Mĩbango ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ yambĩrĩirie nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ikuũ ici, gũkũ bamĩrĩ ĩkĩũria thirikari gwĩka ũthuthuria baranginyo nĩguo kĩboto kĩoneke. Ihoya rĩakwa niĩ no kwenda kũmenya ũrĩa mwĩki gĩko kĩu. Ũgiana na hau rĩu ũhoro tũnengerete thirikari nĩ ũndũ hatikĩrĩ ũndũ tũngĩgĩka.
kurumirira kithiururi kia gikuo gia ciana igiri iria ciakorirwo ikuite nyumba-ini yao. Riu borithi ni manjitie uthuthuria niguo kumenya kigumo kia gikuo giki guku andu itura makithie na mbere na mibango ya mathiko. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Thamanda Kerwa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.